Hivyo adwara karu. Gazeti ya Taifa Leo page 5. Nekorerea nerea. Ria nereirwo o kabere. Ithuĩ tũtieciragia atĩrĩrĩ. Mũtongoria wa bũrũri anaongea imutoke. Ari ndo cio kimuma. Otore Biblia yugete. No rĩu athũngũrĩ arĩa akũrĩa majuri. Omoire nĩ serious. Matiamenyaga. Hĩndĩ ya macindano ma Safari Rally ma thĩ ng'ima rĩ. Ngari ciatengera gũkũ gũtengera. World Safari Rally. Ũngĩcigweta andũ amwe nĩ mahahũkaga. Ito nĩguo maritũhire. Agene go madampiro. Ũngĩgweta Safari Rally, ũngĩgweta Vasha maneno rĩ. Vasha nĩ hahũraga andũ. Yokire na excitement. Andũ magĩkuo magĩtwarwo ma road trips. Mundu alirikana hano. Ũngĩgweta Vasha rĩ. Kũrĩ ũhahũkaga tondũ arorakan. Akona ĩno nĩ Safari Rally bado. Wajorokeria kana gatoke kanĩrage atĩ. Tasio. Gakoyaga memory. Gakoyaga memory ũrĩa kwana Safari Rally kũrĩa Vasha maneno. Niĩ ndathiĩte Vasha ya mbere. Vasha ya mbere nĩndathire. Nĩguo ndonire. Rĩu excitement ĩyo rĩ. Gwĩciria nĩ yatũmire president mũtongoria wa bũrũri aongee imutoke. Ikamtoka. Akĩaria rĩ. Akĩgweta. Ate bũrũri ũtũrĩa rathime mũno. Nĩtũkorwo nginya na mĩrũthi lions. Ĩthambagĩra kũrĩa Lamu. Ta thamaki. Na gĩcoka kiuga atĩrĩrĩ, na nagũkũ Naivasha rĩ, atĩ nĩtũkorwo na gĩikaro. Atĩ nĩtũkorwo na gĩikaro kĩhana mbunge ya nũgũ. Kwĩna baratha. Nĩ kũrĩ baratha Gatonya, Ikonya, Gĩkama, Wahome na Mũtonya. Rĩu nĩ kũrĩ mũruta acio nũgũ macemanagia baratha yao. Nĩ kũrĩ nũgũ Gatonya handũ. Kũrĩ nũgũ Gatonya handũ. Nũgũ Mũtonya. Nũgũ Ikonya kũrora ũguo ũkona biũ nĩ baratha. Maitho ma mũtitũ. Rĩu rĩ, athũngũ nĩ moire ũhoro ũcio na me serious. Marakĩingĩra ndege. Aya. Koguo mabangire makiwa nĩ megũka. Gazeti ĩroiga atĩrĩrĩ. Simba waogeleaji hawako huku Lamu. Nĩ athũngũ marauga rĩu. Hatirĩ kĩndũ kĩngĩ marenda. Marenda mĩrũthi ĩrethambĩra. Thamaki. Ciongoyo. Na makoiga akorwo gũtirĩ president oke atwĩre augire rekere kũrĩ. Nake arora athikiri goris. Katika sekta ya utalii kaunti ya Lamu wamejipata katika njia panda kutokana na matamshi ya Rais William Ruto kuwa eneo la Lamu lina simba wanaoogelea, wakitaka watalii kutotarajia kuwaona simba hao. Mnamo Julai 2023, wakati wa hafla ya mashindano ya ulimwengu ya mbio za magari yaliyoandaliwa na Naivasha, Rais Ruto alidai kuwa Kenya ni nchi yenye baraka tele, hasa vivutio vya kupendeza vya kiasili wakiwemo simba wanaoogelea wanaopatikana Lamu. Leo meko. Mayo yako. Meta ile kona mero. Dagatare. Maratere mrothi ugu. Nda ngime mubaka. Maratere mrothi ugu. Marara maona atiriri. Mrothi ndo ko muiru. Morothi ndongeiro. Othithia athungu high lion. Mararirio ni Joel Musembe. Na ndo ngemarwa. Marona ni Joel Musembe. Marona kamuruthi no korwo ari guo marona kamutwe. Marona muruthi no akorwo niguo. Kome guo bata mona muruthi. Tathuke mundu karaumiria mutwe ni gwithambira guthamba. Ti muruthi. Ucio ti muruthi. Athuku magithambira uguo. Marabira uguo. Dikana mundu marahutirie. Maraigua muruthi ndũgĩkorwo wĩ mũhoro ũguo.
no wa muno no roro wa muno sio kumbe ni garu ya junior eza ina na majumbe leke athugu methete miruthi riu maroigatire rungi marenda miruthi tumira riu ndie ura tugwika tondu riu haha gatugende mwe mukoro ndoena kore ndui kore hindi guku Nairobi no iguko ne gubangagwo wira we mundu getha ngima tariu ri ungeri show ground ri ithu tutirehaga ciringi 50 kuona kichwa bila mwili yes kuma tene ndaririkana ni na mundu athia kundu matoikaine mundu uyu atire kichwa bila mwili ri ni mundu ukoragwo njeirwo irima gathi nathi waikira kona ne koigana nu agaco kona ne koigana nu no ena thi ni ore akiruta tayiro cio muno ben githai ukirenda ya mumias wene mwero ne akomoreka wega ni wa kwe de maria mumias mena na Hassan Maina mena na ma ni na makenja wona thi ndio kwaje rukichwa bila mwili ukida endaga mundu wa kugeithia uo utane kanyaga ni ngomera mundu utani kanyaga ando mana ruta mawira riu ende ngiri maikeo wira ando maikeo wira makero atareri no nginya guku Nairobi kwari na nyamu ya athungu mokaga ati ya kwariria maundu mariera gukirwo ati no nginya tuonanie ati Kenya noyo ikoragwo na national park thiini wa city na Nairobi national park yes na gugituika atiriri anduri matigutwarwo kuria national park nyamu imwe ira tukoragwo nacio ri nicio ikureho guku KICC goko KICC makiora andu makiuga no nginya twethe mundu wina moko manene mundu wina moko manene undu waharuka nguo-ini ya nyamu ihana nyamu iyo ri ukahana nyamu iriku riku undu ngirwo twike muruthi no igana muso wa digital kama ndikayeju muso na mungimwarukia nguo ya kiriari muthoni mungi uyu wa digital mungimwarukia nguo ya muruthi ri ndangihana muruthi agara muruthi ru no ni usagite kothi no mundu nari kamwiri gathiete kuhana nyamu fulani ite rugirwa stacey no na chimpanzee nona ukirora gatonye nona ndoiga nona twiga tarweri waje ni mundu ukurora oguo ri we no weru kasungu gaka karatangera gatwiga ate karathi na engineer ga V8 gaka kawathog ruyo ngiharukio nguo ya wathog ri ucoke wetherwo kiria ri mithangiri ri ni twarikio horo ndi kanwanyita eje oyo ino ni ngu andu makenegerwo nguo Joeli Mucembe ri akiharukio ya muruthi Joeli wonaga gutiri mundu waruta wira muritu ta Joeli magikine oguo makirwo mekire Solomon Ng'ang'a nimo wana iro ya muruthi Joeli nake akineo akineo njogu no riu matirerwo ono wira mekathia maheo ino ribaro wira turutite ri Kinyanjui wa muigai wa Njoroge ri akineo ya ngima makenegerwo na matirerwo ono wira maheo nigetha andu mokari mone ru nyamu ni turi nyamu na magikiingira maingira ri na waya marehe nyamu ri maciga hamwe maciga hamwe nona muruthiru wakio na ngimari itindu nake uyu ri akimaka tondu cia uyu ni muruthi wake wafio nene Joeli andu
tiga ukai kwena ngimera ugambuta Tamondo. Chari akimugutha ngome ya mutwe kiano wira tu Wino we. athungu macokire ati Kenya ni kuri muruthi uhuranaga ngome handu ha kuria ni wira wai kaka wira riu niguo kuri Lamu riu no gucarire uria gugwikwo nie na ndina iti ka president etangira andu othe matonye nyumba maingire nyumba atware miruthi iri tu ithambire ya mone tondu giki ni giconoko Heno miruthi twaro haria ona kaba itwarwo mikuru nona mikuru ita ifucucite muruthi ona wakua buruthi nduguthi hathara gutwaro ire tu ithambire tu twithiranirie tondu haha riu nona rugathiti ni andiko riu manya maracoka kwao kuga aya gutiri gutiri kana riu ndiura guguthi no ikorwo ni njogu agwetete no tutware wa wacira no uguo ni tumere murauga gutiri njogu uyu mai ni uyu no rumona muruthi ni hinya muno ne mundu ti andu ingi metagwo muruthi acha joyo mwetu elda muruthi riu haha ti hega ai batiko diega athungu riu mangatheirie hau marauga turaumire na nja wa bururi tuka tuone miruthi ino ithambagira na maroka me very excited utarenda amatigite maundu maigana kwao moke mone miruthi gukinya ni marona kwaja maramakire tondu kwi muthungu ukorwo Lamu wokire akirio mbia gukwa kihara riu makoria akiendia cai riu mamakite. All right.